to tukwaragia horo wa maguka wa Jay no akorwo wa horia kinanda Nake Jay gwa kanike gwathie ira gathire ngo kurege gathie na guka watu ma computer hang no kore ina virus uriga we aruta ku ne guka guo no waikia na korwo ware virus yo safi ni mitambo-ini ya kamemeka ka mwingi nigetwo Man Simon ni na nigetwo Katatuke homoka tigathuke tege guthuruka kare wari ground agukora na nene hena tuike mundu neke atia na kule na umagane neke atia ai na songe kisonganga yes kanako yes oh, this guy was telling me a very interesting story the other day yes about how people are hell-bent on making sure that you don't succeed in life. You can't ramenya uguo. Mkona matienda wa succeed thiro wa muturire especially amutindanagia nao. Yes. Ara mutindanagia nao ri. Tari muthoni mungiurania ki. Gutire. Twacamania twacoka ndagika icio twacamania ni tugacoka egethira gwa kenge. Arabe aki no ara mutindanagia nao in your circles. Yes. Ara monaga uri ureka thimu iri urahura aria muraria nao. Those are some of the people who make sure that you don't succeed in life. Yes. Na aranjiraga kanjira atiriri. Last year. Yes. It was last year. A friend of his akigana kaundu gatumire mathondeke kindu gitagwo WhatsApp group. Yes. Yes. Na ne nyamu eno etagwo guthie kuona kindu gitagwo muciari. Nigetha mukimunegere kanyamu angikatia. Angiroma kogo igongona ria kagiro mutumia rwari ruracio. So he thought that his friend agicira no wega acokaniriria rata WhatsApp group ine nigetha magiketia mamutaithiririe gutigira ati undu ni wakinyanira no akimenya kaingi na kaingi WhatsApp group ikoragwo ria akoragwo taki bia tuindo na kaingi na kaingi WhatsApp group ona ni ikoragwo na matho okone ya dawa riri ni ikoragwo na tumaundu tu twakwaga gutinda giikia micene ku no okone horo wa siasa utigane naguo no ni ukora WhatsApp group na ringi ina admin tana kana tano admin we cio no waki ukora wake admin acio ni undu wa gukiongerera andu. Exactly. Yes. Kuongerera ki? Andu. Kuongerera andu. Na riu nui andu makome malicious. People are malicious, let me tell you. Yes. Tare ure ugituika ona ndu ureka ati uthoni ucio na ndu wekira kindu gitagwo admin ri. Admin acio amekira they are your friends. Yes. To nigetha nio mabatire kumenya ngania no tumwikire. No tumwikire. Era afadhali ukue tu ukue wendi admin tu peke yako unaweza. If possible, just make sure that you are. If you have a group, yes. You see, ni kuri ma admin mage mekiraga andu aria twitaga snitches. Yes. Kwe admin mekiraga andu aria mwari na utene. Ex. Na ni otho ni waku. Rero aratao. Itondo riu ni admin toketwa mundu tarudi twa muthoni admin wa group yakwa itondo riu ni ndo yarata ngu ugwetha mundu uria muwaine tondu amwe ni mekaga atia ni mariganagira. Yes. Hindi ureka atia we urauga tuongerere ngania kwi mariganagira riu gagikoraga na ngi by the way ucio admin ucio na wina namba ucio ngi nwe wina namba yao we na nduri gwoguo agakuongerera. Yes. Riu akanjira atiriri ni magithondekire group na igikirwo admin aigana ana mekirwo admin ana ri na group ri na group, let me tell you, warike guthondeka group teo ya kiru kiragitwo thoni ni kuri andu mamekaga ringi mistakes wakoraga ringi thiini wa group ekirite na agekira nginya muka na gacoka agekira muka bado no admin wale wathoni oze heo ona mukane waandika una batu akuje ni muga ale wathoni na bafota tu ya waiting for you ni admin tondu nake atia na aratake mutumia na aratake so what arenda kumekera thiini wake wa group hiyo akamaropi thiini wa group na matiaine na ringi murume ona kana ni makioine agegwire andu ri
Andũ methina ũkoragwo naguo. Ndĩciragia no ũrĩa harĩa wa mũgũnda wa Eden. They have a problem. Yes. You see, groove nĩ tũraracĩria nyina wa Ngarĩ kana tũraracĩria nyina wa Mbũrũ. Yes. Na nyina wa Mbũrũ thĩinĩ wa groove ĩyo. Na nĩ admin. Na agekĩra atumia atake na athuri arĩa aratake. Yes. Groove-inĩ ĩyo. Yes. Yes. Nĩ ũgĩka ũguo Caitani mbaithe etagia toti igĩrĩ cia John Walker agaikara thĩ rĩu kwĩrorera mũthako. Rĩu grave mistake. Ũguo nĩguo mekire. Atĩ tondũ mũtumia onake ena arata ake nĩakwenda onake mamũteithĩrĩrie nĩgetha akaracĩrio. Rũĩ rũracio rwatuĩkire harambĩ njũru mũno gũkĩra nginya ya kũruta mũndũ thibitarĩ mũno. Yes. Extortion iria ikoragwo rũracio-inĩ rĩ, people are extortionists. Yes. Andũ nĩ matuĩkire icio mũno. Na nĩkĩo mũtumia akwa arenda ũmwĩkĩra hau mũtũia mũrĩ erĩ rĩu wega. Nĩ tondũ hena arata ake arenia itoĩ. Yes. Nĩ arenda moke makamirwo hau. Nĩ mũkagomithania arata anyuha hau. Ũguo noguo mekire plus arĩa angĩ rĩu arĩa marĩ ho maadimini macio mangĩ. Rĩu thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka maadimini macio rĩ, ũmwe rĩ agĩkĩra mũhiki warĩ wa mũndũ ũyũ. Wanyita? Groove-inĩ ĩyo. Yes. No rĩu rĩ, namba ĩrĩa mwĩkĩrire nayo rĩ, ti ĩrĩa ya Moi. Wanyita? Koguo amwĩkĩrire na namba ĩngĩ. Nĩ ũrĩa ingĩkorwo ndĩ na namba igĩrĩ hene ĩmwe itahũthagĩra mũno. Rĩu amwĩkĩrire nayo. Ona akandigwĩcia kana onake akarĩ na rũu. Agĩkĩmwĩkĩra. Amwĩkĩra rĩ na agĩkĩmenya tondũ nĩ agĩkĩrwo groove na nĩ akĩona ũrĩa kĩandĩkĩtwo haha igũrũ rĩ na githĩ ndagĩthoma. Kangũĩ ũhoro. Andũ makoragwo marĩ ũru reke ngwĩre. Na groove ĩkĩambĩrĩria gũcika we. Na andũ makĩambĩrĩria kũruta indo. Rĩu mararuta mbia. Makiugaga mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene. Tũrũgame na ng'ania. Na ĩgekĩrwo nginya kĩrĩa ĩtagwo budget. Ĩgekĩrwo harĩa. Yes. Ĩgagĩkĩrwo hau na tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Rĩu rĩ tondũ Caitani nake no Caitani Friday mweri ati Friday mweri mweri ndwĩ nĩ mũthenya wa ikeno mũthenya wa ikeno. Yes. Na ndwĩ mũtihingaga groove Friday kana ndĩhingagwo aca mũgoka kũhingũra mande aca ĩkoragwo ĩrĩ o nĩ kũu andũ ona kũrĩa mũndũ ũkiraga ũguo na mũkoga gũtigekĩrwo kĩndũ kĩngĩ na agekĩra. Mũhiki ũrĩa rĩ ngwĩcia hihi njohi ciake anyua rĩ kũrĩa anyuagĩra rĩ akĩririkana atĩ he mbica mahũrĩtwo na mũracia atarĩa mĩhũthĩra handũ na mbica ũrĩa mĩhũthĩra handũ na nĩ ĩkoragwo exciting. Kĩrũ mathaa ithano na nuthu cia ũtukũ ahutia kĩrĩa ahutagia gwĩciria ũrĩa njĩraga gũtimenyekaga kana nĩwe atũmagĩra. Yes. Kana nĩ groove iria endaga gũikia kana nĩ nakũ. Na nũĩ rĩu reke ngwĩre groove ũngĩikia kĩndũ ona ũcoke ũnderiti ndũrĩ ũndũ weka. Thikũ ici tondũ kwĩna nyamũ iguaga kũrĩa mũndũ ũkorirwo nĩ screenshotire amĩonire by the way na amĩtransfer gallery-inĩ yake na screenshot. Rĩu tũraria thaa ici even as you are speaking. Yes. Ũthoni ũcio ndũrĩ wathio tondũ mbica ĩyo yarĩ ya ũrathoni. Yes. Mahorete in a compromising situation. Ĩyo ti compromising. Ĩyo nĩ kwĩra Ngai ũngĩenda ũkawĩke ũrĩa ũrenda nĩ ithuĩ twĩ haha. Yes. We are here. Yes. Nginya as we are speaking. Ngandũ ĩranjĩrire ũthoni ũcio matirĩ mawĩka. Yes. No menye nĩ last year. Ndũrĩ wekwo. Yes. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ mũhiki ũcio nĩ aikirie mbica. Ndũhe mbica andũ aya matũringagĩrĩria tũhũrwo na wĩ mũkĩgu we ndũramenya nĩ yake. Na nĩ ũrĩa gacikĩte. Na nĩ ũrĩa mapenzi macikĩte rĩ. Ndũwe second thought nĩ yambire ĩhoragwo. Akũhũraga mbica wĩna box atheri mũnyitanĩte nake na nyamũ ciĩtagwo nyamũ ici mekĩraga irĩkũ gaka haha ũguo na haha kĩanda kĩrĩa
Bekene. Ona bekirite riu. Ni kumurahurwo mbica nako. Yes. We nayo rutite muniuru uguo ati no wakisi. Tari miruri urahuha. Na wina boxat. Na wina boxat. Weka wanu kabedi sitaga. Korone kale thutha nĩ riko. Aigirie teo. No aigirie. Yes. And as you are speaking. Yes. No matiacokirie mbia. Yes, kuri andu. Itwe sarari oho. Na group ndire orago. Atire aingo. Twe sarari oho. Group waikaga indo cia mundu urendia nguo. Iratu mwini wina round. Iratu mwini wina round. Nicio cikagio group. Nicio cikagio group. Really? Like it's a time, you know. Kwaya igirio Friday. Na Friday ndikire makona time nyingi muno ya guthi through WhatsApp. Atiriri. Atiriri kaingi na kaingi ono nduthira buini. Yes. Ukoraga andu me thimo-ini nikuo mari tondu thaicio na nire ukoraga ma weekend ni mundu hota kuingira ukamenyagia niki gikoretwo trend wiki na ndu menyete taruo na muikia ndu ndamenya kana mutumia ni aramiona yes na you see she is intoxicated yes koguo akira ni tondu hihi he machungu aturaga na mongoro-ini ri kana siri akeni andu acio ngurubu iyo maenda tena madiu tokinya korwo ni atinikiria atire bazungu na kone entertainment ndio kwali Friday abigirie Friday agathi bica-ini ciake ciothe akaibu-ini yake kuria bica-ini mahurĩtwo akona bica ya mũracia ena kĩnyatha yes menake nake ekĩrĩte kanyamũ kau yes me gwake na rĩu kwa mũndũ by the way ndũngĩona tarĩ ũndũ mũnene angĩgwĩka aca ndũĩ rĩu nake nĩ ũndũ wa hingo mwĩna wendo rĩ koguo ĩkwĩra mũhũrwo mbica something normal ũngĩrega ũngiuga warega nĩkĩ so you don't love me you don't love me so ndĩrakwĩra tũhũrwo mbica I just wanted to have it in my phone nĩgetha ndakũmici ngeroragĩra gakũririkana nĩguo meraga mũndũ na uikare ukimeaga atiriri saitani ria jua John Walker he can walk and I walk again as ya igiri to make sure ndio igwa uthoni ucio ruracio rou yes nginya muthi ndirerirwo rutire rweko na mbere itire cia cokio na group ndire yahingo na mbere itire cia cokio andu mapostaga mundu rendia iratu na nguo na siasa rigathe akiaria Mombatha demo gicagi nĩcio mapostaga ngurubu initially yes yarĩ othoni rĩu kĩroko ayũria atĩrĩrĩ arũme nao arũme mũgomana tũtuni ndĩrwanjire twoe rũtha tũikare thĩ tuĩke study ya mũndũrũme tũraigire ĩgwĩkwo nĩ university ĩmwe gũkũ Kenya ĩrabatarania enda njĩra atĩrĩrĩ na nũĩ let me tell you yes even as you are speaking ona thaa ici no ngorwo na namba cia hikere mwarĩ rĩngĩ nao mbere ya utanahike nyina wa Ngarĩ yes tondu ni tukorona rĩngĩ nĩ tuonanaga tondu ndio nie twatigana nake na ndatharia namba ciake ri yes ndũ wendo mũtiakĩhĩtanirie tiguo na nĩngĩona no akũhũrĩre thimũ gũkũrĩte man Simon wamenya nũ nĩ ng'ani ũrĩa makoragwo na ng'ani exactly so you don't have any beef with her true na no mũarie na mũcemanie na mũnyue nginya kahũa it doesn't matter ona twĩke ũrĩa ngũtũ ndwamũteire ndakũtũrangĩra wega wake ina ndwanjĩraga wega wake ndũ mũndũ akenda gũkĩmenya wega ũcio rĩu ũguara rĩu tũgĩthondeka ngurubu ya kũhikia njĩra wa Ngarĩ rĩ ũgathiĩ ũkona andũ arĩa ũcĩvĩte rĩngĩ ũgacĩve ta rĩu andũ arĩa twacemania through we itũtaloya-inĩ rĩ ndĩ macĩvaga Jane Mansaimo Kamau Mansaimo nĩ kuonania atĩ twacemanirie through we exactly so rĩu nake akona atĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo rĩu ngoka hau ũgathiĩ hihinyĩte ũguo
add group akaingira group ile akona he ora tumire ndeo ni hindi aragurwo akagira mbica matura nayo yes shazit because no yona kurio mbica twakihuragwo tene yes era mbica yo yes uiguaga athuri makiaria ndari na thimu Saturday rucini ai ni urona uthoni ucio tongithie na mbere ringi we ai ni ndire ukihikina kene atia wo kirekire riu kogo na ndironire mbica yo nigwa ndatumirwo ni kama ni ndironire ndiraikirite uguo ngingi uguo ndirakora he mbica no ngithie kumirora kumihingura irathario ni admin deleted this post mugara ukaigua atiriri admin uratharirie ni muka ndonya mwekerire group-ini Anu ndagetheria tecebeire ni ambe amesave acoke atharie ugakora handikitwo delete for all yes no na wandu nia makoragwo ma screenshotete immediately wandu ngimenya mundu kakoragwo akimenya ni rirehe ngahiha no kaire ke ngwire andu ni ma invite trouble yes wana the trouble yes kamera kamu ukaguonie riu I need to hug you ukaguonie ndirabatara wani na itu ithiu trouble rero ayoria how group uragura mukagu na ni admin thiini wa group iyo yes ona areka atia if tane ujugaga nie ona angikorwo no kana no ari mutumia ndungijira ati ni urathi kuraciri agikorwo tu na muthuri waku akwira that is it mutumia arakwira atiriri mutumia akwira atiriri ndui nake na arata no akuria marutaga wira arenda kumekera thiini wa no agikorwo tu ina nao ati ndire namba cio no atiriri we urarega uguo tondu wa riri tondu nduri na utiria motive we hakiri ciaku irathie kumugurana yes no andu angirigwa ciorona muthemba ucio makoragwo ri maundu macio ri magorogwo meka biacara mamba ndagikeo makamenya riu tondu ararigwo aria makuhitukira kuna ona ukiharaga ugeka kiria ukaririkana by the nduguraritie kana ukahara ukaririkana nduracitie ugera arata atatu mwacamania ni urakimenya ni mukuri ici 600 yes na arata aku muthe kuria muringe meri mucoke muhure igana ono ngikira meri muhuko ri utakiuma namo na ni biacara-ini ya 2 months utakiuma namo na ni biathara ya 2 months thiru kiri sawa ukore gwikira mutumia hau niki nigetha nake ekire andi arata ake aria marutaga wira nake na maruta call number 47 out call we are waiting for you Dear mama. mwana wahota gutha move imwe ugotoke. It is his ancestors. The ancestors, the Jay's ancestors might be around. Yes. Making sure that his life will never be soft because theirs was not. Yes. Then na gukanywa athire na ndagikurie ngikwira kaingi na kaingi ona mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo Saulu ri athinika muno na mahuru nginya ni Afilisti ri ni atumanire kuri araguri wanyita agitumana kuri ki araguri na riria atumanire kuri o ri akiuga na agethie hithite muno tondu niwe wari wa mbere kuingata andu acio metagwo mediums na spiritist akimaingatithia no ni hatigarite umwe ndi ndirikana mutumia umwe atigarite na agigutwarwo kou etuite tatari we ni ugukiona arikia gutwarwo riria twarirwo ri agikira mutumia ucio ndirenda unjarahurire roho nake akimuria ni roho riku akimura wa Samueli nwanyita na Samueli hindio nerikitie gwika atia gukua nwanyita
na Samueli akiarahurwo kuma na guku rungu arabu kwe mundu ungekira gagakwira ati waku ugathie ati hau ati urathie heaven no kaumira guku rungu Samueli naimbirire ero any we can read yes if you want no guthomere hau no ngurorere ngurorere ndeke moya kirikaniro we nawe ndirakunengererio kira woe there mandiko na njukire ningi kunengererie kirikaniro muthania kiria hari ki mundu uyu ikori twatha miaka yakwa ni witigitie hanini gukuhiriria yaku witigitie hanini gukuhiriria yaku ri ngegwire kana ni ibuku ria riri it is in the book of Samuel. Samuel, I think second Samuel. Orore riri. Second Samuel 28. Samuel. Ekite atia ari muthike na ageka atia athikagwo tondu ni ekite atia ni akuite ungithikwo utakuite ni mahitia koguo ni akuite na Israeli mageka atia makamuririra muno o ni Samueli regana andu mamenyire kuhenagia andu muno andu ega mundu agethomagira mandiko to this is the Bible yes which is now talking na ne musema kweli hana ndi araria arauga atia na riri hindi yo Samueli ni akuite na Aisraeli othe makamuririra muno neguo na makamuthika o kuu Rama itura-ini riake we mwene neguo nake Saũlũ agigikorwo ni arutururite andu aria mari na roho uraguraga koguo ni amarutururite tiari na no yaraguri mari okuo tariu no turagurire muno ndware muthoni handu ndimwethere muraguriri aragurirwo uhoro wa guka wao uria woragirwo hindi ya bara ya mau na mamukirie ni na he muthoni uhoro nake Saũlũ agigikorwo ni arutururite andu aria mari na roho uraguraga na ago makoima bururi wake no Afilisti magikiungana makiamba hema ciao Shunemu nake Saũlũ akiungania Isiraeli othe makiamba hema ciao Gilboa na riri Saũlũ ona mbutu cia ita ya Afilisti agitigira muno akigia guoya akiinaina ngoro yake muno akigia tete na riria Saũlũ atuiririe uhoro he Jehova ri ndamucokeirie undu ona uriku na undu wa kiroto kana undu wa urimu kana undu wa urimu ona kana wa anabii ni urimu tathoma kigo ni urimu kana undu wa urimu kana wa anabii agatorore hau ndwakorwo kirikana kugutorire atiri gaikacokagia maundu na urimu kiongereirwo no tharati undu wikirita hawa itauti niwe arekera hau mwira wa ngũnjiri undu wa ngũnjiri wendetete wezi edited the verse ke verse 6 28 verse 6 Wega ni Samueli wake Samueli wa mbere 28 verse 6 mothe twena time tondu Jaini akihoria indo ciake ri Urimu ni Urimu na Thumimu ege mundu uyu ni Urimu na Thumimu Tiodo warimu, tiodo wa Urimu na Thumimu icio ndire guthomithia hindi ingi kote gukindicite we nawe tiodo wa Urimu githie na mbere agekiro githingi kono no agaka ona nikibakite muno aya ndamucokeirie hari undu wa iroto
Urimu ona kana wa anabii wa anabii Sauro agikira ndungata ciake atiri jaririai mundu wanja wi wa roho uraguraga neguo thie hari we ngatuiria uhoro aria ingatite riu ni ona ni kuoma tondu iroto Ngai ndaragerera kou Urimu ndaragerera kou ona Thumimu ndaragerera kou na anabii ndaratuikaniria kou na mundu ni ingiririe tete Ngai ndaramwariria na niki giatuma Ngai agikumwariria tuthie na mbere nacio ndungata ciake ikimwira atiriri he mundu wanja wina roho uraguraga kuria Enidori Sauro agikigarura ndakamenyeke koguo agika atia akihumba nguo ingi akihana Kizagira agithie kuo na andu angi eri magikinya he mundu wa Joshua tuko ni makinya na makinya at night riu ni ndenda gukuonia ira haria ni akuite ndetiguo na tiari ni mucakaire ni andu akwao neguo na agathikwo itura-ini riake haya ni athie Sauro nake ni athie ku mundu wake wanja wa kuragura ni kuoneka omwe kuria Endori haya tuthie na mbere nake Sauro ni athie utuku na athie na andu aigana andu eri magikinya he mundu wa Joshua tuku Sauro agikimwira atiri ta ndagurira na roho uria uraguraga undehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndiri kugwetera uga muthoni uria wahurirwo ni athungu kinya akihuruka rehe ocio kana twetie guka wao atwetie na wanje uria uria worire na maguru na ndira coka kuonekana ringi mwaka wa 1244 na ngiriganira acoke roho wake uke riu roho twi kwa muraguri nikuo turi na ni utuku na riu turi atatu na ni turetia roho na Sauro akiuga wega na turenda ngoma yake nake mundu wa Joshua agikimwira atiriri uria aninite uria aninite aria mari na maroho maraguraga na ago akamahukia bururi-ini uyu ugukinyambira mutego wa kundutithia muoyo utume ngue ni undu uki nake Sauro agikihitira hari we nake Sauro agikihitira hari we akigwetaga ritwa ria Jehova akiuga atiriri o ta uria Jehova aturaga muoyo ri hatiri ihura ona rimwe riri gukora ni undu wa undu ucio mundu wa nja ucio agikiuga atiri gukurehithirie agikiuga atiri ndehithirie Samueli haria tuiguire atia ni akuire na agacakairwo na agithikwo itura riake ego na tugwetha no twethe muraguri umwe ndetiguo nigetha akwarahurire guka wanyu ta bebe nigetha twire atiriri mambo atongeire ate icamara we ugiuka guku Nairobi guthindira kuo ndagite gwiciria uria mambo eciragia tondu guka ucio riu wira kuu no ari tuthie ndehithirie Samueli na riria mundu wa Joshua onire Samueli akianirira na mugambo munene ningi mundu wa Joshua akiariria Sauro akiuga atiri wahenia niki nona koguo niona Samueli akiuga atiri wahenia niki akiri we Sauro thank you muthamaki ucio agikimwira atiri tiga gwitigira kai ukuona ki nake mundu wa Joshua agikira Sauro atiri ni Ngai nguona ikiuma nathi agikimuria atiri ihana ta ki akiuga atiri ni mundu mukuru urambata ehumbite maguka maya manyu tondu ni akuru tondu makuire mari akuru ni wacio riu na ni ehumbite nguo ndaya oria kwehumbagwo tene Sauro agikimenya ati ni Samueli ucio ni Samueli agikiinamirira agiturumithia uthio thi akimwinyihiria niguo Samueli agikira Sauro atiri riu thikiriria
Mabiriria kwaria na maroho. Of course they are talking. Yes. Now this is, you know, there are people thinks that no ekwa andu meciragia maundu maya tari maundu ma gwetherera. Riu uyu ni Samueli ni mukuo ni arahurwo no ndanarahurwo no ndanarahurwo ni Saulu we mwene arahurwo ni mundu ni medium. There is somebody else uraruta wira uyu no anyita. Yes. Meaning Samueli ndari kundu ekite atia athiete ndari ikenero asa ona ari possible te karumbeta kahuo niguo ageka atia tugatwarana mugathio nake akwiraga ni Samueli Aigwereria Samueli. Ni mambĩrĩria kwaranĩria rĩu. Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ. Samueli rĩu nĩwe orera Saũlũ. Nĩkĩ gĩgũtũma ũnyarire ũkĩndehithia gũkũ? Thank you. Wandutũrũra kũrĩa ngũkomete nĩkĩ? Wandutũrũra okiri-inĩ nĩkĩ? Wandutũrũra mbĩrĩra-inĩ rĩu nĩkĩ? Wandehe rĩngĩ na gũkũ igũrũ nĩkĩ? Saũlũ agĩcokia atĩrĩ. Ndĩmũnyarirĩku mũno mũno. Nĩ ũndũ Afilisti nĩ mareharĩria mahũrane mbara naniĩ na Ngai nĩanjehereire akaga kũnjokeria ũhoro ona hanini na ũndũ wa anabii kana wa iroto nĩkĩo ndĩgĩgwĩtĩte. Thank you. Ona ngwĩcia rĩu onaka no ũtigĩre hau. Tondũ maũndũ marĩa kwĩrwo rĩ megũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake na kĩa mũriũ Saũlũ. Marĩa ekwĩrwo marerĩtwo tondũ arĩ mwĩre tondũ Ngai nĩarĩkĩtie kũmũherera nĩkĩo Ngai atamwaragĩria. Rĩu nĩwona nĩathĩthiĩ rĩu ũngĩona Ngai ndarakwarĩria mũno rĩ ũgathiĩ kũrĩa ndwethe mũragũri na nĩgũkũgucĩria gukaguo na mũragũri akũgucĩria gukaguo ndarĩ kũndũ athiĩte mwaranĩrie andũ a gukaguo atindaga agĩcuhĩrĩra marori ao ikũrũka Mombasa acuhagĩrĩre marori rĩ kana kũingĩraga ndege ũguo ofio rĩ no ũthiĩ ngathucĩrwo mbũgũ. Reke tuge heno tiganu. Tiko kũu. Ngero no yarora na gũkũ yugĩte. Heno tiganu. Rako no tiganu. Na kũrĩa njigua media ikoragwo cia tari rĩ. Mũno nĩ Nigeria and Ghana. Yes. If you go there, they are capable. Yes, agũkwarũhũrĩra. Nĩ ũkwarahũrĩra gukaguo na mwaranĩrio ũkĩmuonaga hau. Na guka wanyu. Guka wanyu akũrege nĩkĩ wanduta Randani rĩu. Abamuthikire icamara nĩkĩ wanduta Randani rĩu. Yathiũrũrũka na mũkoreire Randani. Guka acuĩrĩire ndege. Ndege gĩkũra nĩguo atonjire. Tondũ aregeire o gũkũ. Arĩ ũkiri-inĩ. That is it. Yes. Twoka atĩa hau? Tũkwaragia ũhoro wa guka wa Njei. No akorwo nĩwe wahoria kĩnanda. Nake Njei agagĩaka nĩkĩ gwathiĩ. Njei agĩathire angĩ gũkũ nĩkĩ gĩathiĩ. Na guka watũma kompiuta hangi. No ũkore ĩna virus ũrigagwo yaruta kũ. Nĩ guka guo. Nĩwe waikia. Akorwo nĩwe warehe virus ĩyo. Okekĩra kaburaci. Na karumbeta kau mũkĩambatania nake akwĩrage atĩrĩrĩ. Mũthenya mbaire wĩ ũtamenyire. Na nĩ wega ngwĩre. Wĩ gwa kameme rĩ. Wĩ gwa kameme mũkĩambatania karumbeta kahu. Na tũrumbeta nĩ tũtũ. Twĩrĩ. Nĩ twĩrĩ. Kambere. Karĩa theru. Arĩa theru. Gakerĩ. Andũ makeragwo atĩrĩrĩ. Gũkiuma na kangĩ kawe ũtanakaigua. Ndinaigua. Mũnyitanĩte ũguo na ngoni mũkiuma harĩa mũgũtha. Ũranagie twatigwo atĩa. Andũ mathire kũ. Aya tũruta wĩra. Tige maũndũ mothe nĩ Friday. Asante.